Muti wa murangi kaingi uhuthiragwo ni arimi kunyitirira tiri ndugakuo ni mai makiria muno hugururu-ini cia njui hamwe na kuria kuharuruku, no kuri gikundi kimwe kia atumia kuma Maragwa kaunti-ini ya Murang'a miti ino ikoretwo iri gitugi kinene miturire-ini yao. Gikundi gia atumia 21 unyitaniri-ini na gikundi kia Green Belt Movement makoretwo maingiriire urimi wa mirangi uria maugite uri na mawega kiheri ari ni hamwe na guthondeka tiri, kuiriga undu umwe na guthakaria nyumba. Kuri na indo nyingi muno atumia marathondeka, ni marathondeka indo cia riko, ni marathondeka indo cia kugemia nyumba, ni marathondeka nyumba teno haha turi mona ceiling ni thaka muno, ona haha thi ni ukuona ici ino ni floor ya bamboo, ona ningi ikingi cia kuiriga. Atumia aya makoretwo magitwarithia na mbere urimi uyu kwa ihinda ritanyihiire miaka 5 kuria makoretwo makihuthira mirangi ino guthondeka indo itiganite, riu makiuga wagi wa thoko niguo ukoretwo ukimacokia na thutha. Koguo agikorwo hena mbeca cigitwo handu kana cingĩigwo cia guteithĩrĩria atumia kana andu othe, no tuge ati indio niguo tugikorwo tukiuga ni twagia na a sustainable solution. Tungiteithĩrĩrio tuhote gutwara undu na mbere no tukene. Kurumirira githomo kiria makoretwo magithomithio, gikundi giki ni kihotete kumenya mithemba iria miega ya mirangi ingiagirira matura ngurani, na oho makahota gutaukirwo mirangi iria mikuru yagirirwo ni kugethwo. Gituge giki ni gituge kiega biu, ona ni gikirite mubao kana miti iria ingi yothe, tondu ituge ici wona twagetha mirangi ni tuthiaga tukimimakaga nigetha tutigateme murangi ute mukuru. Kuringana na murugamiriri wa urimi uyu mwena wa Murang'a Samuel Kariuki, urimi uyu no ukoretwo ugithaitira maria marigiceirie na makiria guthondeka riera rihoreru, riu makiuria muingi kwaga gutema miti gutari na kihariro, na oho akahoya andu kuhimbiria uhandi wa miti. Murangi niguo uhetwo haria mbere muno undu wigie kindu gwitagwo kunyihanyihia ururu ucio wa gucenjia kwa riera. Mwena-ini wake Olebat uria ni muikari wa Norway na no muguri wa indo cia mirangi augite muingi guku bururi-ini ni ukoretwo ukihimbiria indo ithondeketwo na miti ya mirangi. Haha agatariria uria mahuthiraga miti ino guthondeka nguo. Can give a higher yield of timber than any other tree. And bamboo is not a tree, it's a grass. So the point is you can harvest it every year. For example, eucalyptus, a blue gum, you harvest after 8 years, 10 years, you can get a good income. But for bamboo, after 5 years, it's mature and you can harvest every year. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.